ngathingetha wĩra rĩngĩ ngaga caimo no ndatua nĩ gwetha mbia rĩngĩ ũgakorwo na ũrĩa ũronekana nĩ wa ũmaraya wa ũmaraya nĩguo ndĩracemania naguo mũingĩ no ti wĩra ũrĩa yani mũndũ akorwo erutĩire tuge nĩ ndathiĩ ndetha wĩra hoteli-inĩ ũguo nĩ ndathiaga ngaga gũkũ nĩ gwitũ ndaitĩtwo na warora thĩ ũguo tũraria nawe mwena ũyũ wa Nyondo ndagũthirwo itekeo ngĩgwathĩra tondũ ndĩragwathĩ mang'eng'anĩte nginyĩrĩria thĩ gũkũ mũrathe yakwa ũcio na mami hau alafu gũkũ ona gũkũ ndĩngĩhinywo nĩ ruo nĩ ndathire handũ ndakorire traffic bara niĩ ngĩmerethera thĩna wakwa marĩ erĩ akĩnjĩra njigĩre ngari-inĩ tondũ nĩ kwarĩ ona heho na bado ona kwĩrwo wĩingĩre ngari-inĩ nĩ ũretigĩra rĩngĩ ndũkone maũndũ mangĩ kana ũkĩa kũgerera kana kũhũra hau rĩu kaba ũikarĩte ngari-inĩ ya borithi tondũ nĩ ũrona wĩna security no hau reke tuge ndiarĩ na security no Ngai nĩ andeithirie tondũ o ũcio ũmwe mũthigari o we wanyitire nĩ anyitire kĩa hinya ngari-inĩ na ndiarĩ kũnyita kĩa hinya biũ tondũ niĩ o kĩrĩa kĩnyita nguo anyita nguo rĩu amũria na kũmĩoya ukakora rĩu kinya kana karĩa kahĩ kwĩgwa gwakora mama hata watoto wamefanya mtihani wamepatiwa report book mimi sijapewa ndageria kwĩra mami mwana wakwa nĩ araingatwo nĩ akũruta 500 anegere sister akwa ũrĩa wĩritha wakwa acoki mwana cukuru no wakwa kinya rĩu nĩguo gũtũmwo thiĩ thoko oya kĩndũ fulani thiĩ wĩke fulani na we nĩ wamaheaga mbia na nĩ ndamaheaga mbia Yes, nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa wĩ mwega, ni ndĩ mwega mũno makĩria. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K, karibu sana ndakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ. Na ngwĩraga ũkaigua wĩ harĩa hagĩrĩire, ũcokerie ngatho rĩo subscribe-ĩte. Na onawe ũta subscribe-ĩte nĩ ngwĩraga ũke ũtũjoin nĩgetha tũgatwaranaga na tũkoragwo twĩ hamwe tondũ gũkũ nĩ tũkũrehagĩra maũndũ mega mũno makĩria. Kũrehera ng'ano na mũrutani na ngakũrehera mĩgũnda. Ta rĩu ndĩna broti ndĩnacio ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndĩna broti ici mwena wa Matu handũ twĩtaga Kithioko. Kithioko andũ arĩa mũkoretwo mũkĩnjũria Kithioko nĩ kũ? Kithioko nĩ ũkũhĩtũka Matu no thiĩ kĩndũ ta ndagĩka 20 kana tuge kĩndũ ndagĩka 25. Na Kithioko ni taũni nene. Kithioko ni taũni nene. Tiga taũni kanini, ni taũni nene busy mũno na ina biashara njega. Ũngĩthi kũu no wambĩrĩrie biashara ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda kwambĩrĩria. Kwĩna thoko cikoragwo kuo. Yani kwĩna maũndũ mothe marĩa mabataranagia. Mũndũ ũrĩa ũyũ ũhoro wĩgiĩ Thĩka kana hihi kũngĩ ni taũni ta iria ingĩ. Na to ũguo tu. Ta rĩu tondũ Kithioko ngwĩraga gatagatĩ ka Matu na Mwingi. Matu na Mwingi ni taũni igĩrĩ nene mũno. Na nikio andũ makoretwo makĩenda kũndũ gũkũ mũno tondũ he in between those two towns na no ndagĩka nini kuma Kithioko nginya Matu, kuma Kithioko nginya Mwingi, kuma Kithioko nginya Thĩka ũkũhũthĩra kĩndũ ithaa rĩmwe na nuthu. No na handũ hau ti hanene mũno. Ta rĩu niĩ tũgĩthi kuoya video icio muonaga tũkĩoya cia mũgũnda. Tumaga Thĩka, tumĩte Thĩka kĩndũ thinacara kana thaa ĩmwe na nuthu. By thaa igĩrĩ thaa ithatũ tukoragwo tukinyĩte Kithioko kana mĩena ĩyo tuthiaga kwendia mĩgũnda tukaruta wĩra witũ ikiuga nĩ kinya thaa ithano na nuthu thaa thita tucokete Thĩka. Ũguo nĩ handũ hega ona ũngiuga atĩ nĩ mũgũnda ũkũgũra na kũu ũrĩmage kana ũrĩithagie kĩndũ kana bake na kũu nĩ kũndũ kwega mũno tondũ kwĩna maũndũ mothe marĩa mabataranagia. Kwĩna security, mathukuru maihũire kũu, mathibitarĩ, bengi, kila kitu iko huko. Na ũndũ ũrĩa ũgenagia mũno nĩ atĩ broti ici wendagĩrio na bei affordable tondũ ta rĩu ici cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 140 we ũragũra cash. Na wewe waigua ndũrĩ na cash atĩ no ũhote kũrĩha broti ona mĩeri 6 no ndũrĩ na ciringi 140 turakwenderia 160 ũkaigĩra deposit ya 50 balance ũkarĩha na mĩeri 6. Na ũndũ ũyũ gwĩka no kũhũra namba ĩno ya thimũ 0715999909 kana ona nĩ ngũraga no ũhũre na 0724333313 twaranĩrie na ngũhe mĩtaratara o yothe. Wewe diaspora ndũkaigue wĩna thĩna ngwĩraga ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Ũngĩenda kũrĩha broti na ndũrĩ mũndũ wanyu ũngĩtũma
nĩ ngũgũtarĩria na ngũhe mĩtaratara yothe ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrĩha broti icio. Ũguo mwĩ karibu sana na mwĩtĩkire kũigithia na tayari na broti ici ti nyingĩ mũno ngĩgũtarĩrie tondũ nĩ ibukĩtwo mũno. Harĩa ndĩracianĩrĩire nĩ cikoretwo cikĩbukwo mũno makĩria. Ũguo wĩke na ihenya ũtanahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa njerera kuma mwena wa Naivasha na nĩ agũtũgeithia na nĩ tũgũthikĩria rũgano rwake na ngĩkĩre disclaimer njuge atĩ ũhoro ũrĩa ũrathiĩ kwario haha kana rũgano rũrĩa rũkũheanwo nĩ mũgeni ũyũ wakwa ũcio ti mũrũgamo wakwa, ti mũrũgamo wa mĩtambo yakwa, ti mũrũgamo wa timu ĩno yakwa, ũcio nĩ mũrũgamo wake we mwene kĩũmbe na njuge nĩ heanaga right of reply. We wĩ hau hihi ũngĩigua atĩ mũirĩtu ũcio rũgano rũrĩa araheana nĩ rũrahutia handũ no nani no nyende gwĩthitora, you have right of reply. You can come here ũikarĩre gĩtĩ gĩkĩ na onawe ũheane mwena waku tũthikĩrĩrie. Now reke tuheo introduction na tugeithie na twĩre marĩtwa make na kũrĩa umĩte tucoke tũthiĩ na mbere. Wĩ karibu sana. Wĩ mwega mũgeni wakwa? Ndĩ mwega Simon. Ehe. Ndakena mũno nĩ kũnikaribisha gũkũ. Karibu sana. Nimĩte harĩa mwena wa Naivasha. Njĩtagwo Ngirĩthi wa Njirũ. Kahunya. Kahunya. Okay. Niĩ njiarĩirwo Moro no Naivasha nĩ gũka tuokire 27 hĩndĩ ya haro. Okay. Na nĩkuo tũkiugĩte thaa ici nĩkuo mũciĩ. Tingĩinũka nĩkuo ingĩinũka. Nĩ ngoretwo Naivasha kuma 27. Okay. Kinya thaa ici. Ndikiuga nĩ kũru, kuo nĩ kwega. Okay. No Ngai nĩ agĩtũteithĩtie tũgakinya hau tũgĩkinyĩte. Nĩguo. Niĩ njũkĩte haha nĩ thĩna. Na nĩ thĩna ũngiĩte for long. Kĩndũ ngeretie wa gũcia nake. Na wakinya nĩ mũndũ wa gũcia nake angĩ makona ta ũtarĩ mũndũ. Makona ta ũtarĩ na kĩene yani. Okay. Rĩu nĩkĩo njethire Simon. Njuke twaranĩrie. At least njigue kana nĩ ngũkĩhingũka ngoro. Ngĩmenye mũtũrĩre wakwa ũrĩa ũhana. Okay, wĩ karibu sana. Rĩu kwenda tũthikĩrĩrie rũgano rwaku kuma gũcio ũnjĩre ũrĩa ũkorerwo ũrĩa mũgũka. Wanjĩra Naivasha nĩ kũciarĩirwo Moro? Nĩ njiarĩirwo Moro. Okay, tarĩria ũrĩa mũkuma na Moro mũke Naivasha gũthoma. Ehe, ũrĩa mũgũikara na aciari aku ũguo. Naivasha tũingĩrire 27. Hĩndĩ ĩno kwarĩ na haro. Okay. Na haro ĩyo ya 27 yatũninĩire brother itũ ũmwe. Okay, akĩũragĩrwo na kũu kĩrĩa-inĩ? Aikaraga Naivasha. No nĩ okĩte Moro gũcera. Okay. Agĩkora kwĩna haro nene mũno. Rĩu harĩa mahijackirwo bara ndakinyire. Oi. Ũgĩtuĩka tũkĩrwo tũi tũkarore mũndũ witũ Moro taũni mocarĩ. Okay. Kũu nĩkuo twathire tũgĩkora brother yakwa. Okay. Rĩu hĩndĩ ĩyo gacagaca-inĩ ĩyo nĩguo rĩu gwagĩcokire gũgĩkwo mathiko mũciĩ. Hau nĩho twarĩrĩire kanya mbathi iria ciokĩte mathiko cia mahũa. Okay. Icio nĩcio ciatũkuire. Cioka cigĩtũte Naivasha. Okay. Ciatũte Naivasha nĩ tuokire tũkĩhostwo nĩ cũcũ witũ. Okay, aikaraga Naivasha. Aikaraga Naivasha. Na nĩ cũcũ yani ti cũcũ yani ũrĩa ũciarĩte mami kana baba. Yani nĩ sister ya mami wa mami. Okay. Rĩu tuoka nĩ arĩ na gaburoti Naivasha. Kũu nĩkuo rĩu tuokire tũgĩũka kũndũ kwarĩ kanyũmba ka mabati. Na hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ mami gũtirĩ mũndũ warĩ na ciana ciake ng'ima. Hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ anini harĩ ciana 15. Tondũ rĩu ũcio arĩ wa 16. Mwanake ũcio wakuire nĩ warĩ first born. Rĩu aya angĩ anini tuokire. Tũgĩetherwo cukuru Naivasha. Tũgĩkorwo nĩ tũrathoma. Na Ngai agĩteithia tũkĩrĩkia cukuru o wega. No hakwa niĩ mathomo nĩ mokire magĩthũkĩra hau gatagatĩ. Tondũ niĩ ndakora ndĩreka wega mathomo makwa. No niĩ ndiamenyaga hena thũ ciakwa. Okay. Cietagĩra rĩngĩ ngakoma rĩrĩa ndĩrahũra uniform yakwa ngakora ĩtinangĩtio. Ngakora nginya gũtinangio na kahiũ na magathĩ. Yani gacunjĩ. Yani tũtangari kĩndũ ũtangĩoya ũtũme. Na hĩndĩ ĩyo rĩu ndũngĩahotire kwĩra mami rĩngĩ akũgũrĩre uniform ĩngĩ. Na hĩndĩ ĩyo ona no ithuĩ rĩngĩ tũgathiĩ na kũu rĩngĩ ũkarogota maembe. Ũgathiĩ ũkendia. Rĩngĩ ũkarogota ngũ. Ũgathiĩ ũkendia at least ona ũkona cia ibuku kana cia kĩrĩa kĩngĩ ũtarĩ. Rĩu niĩ mathomo makwa nĩ mathũkire. Waremwo nĩ gũthoma tondũ uniform nĩ ĩratinangio kana?
ona tiatikuga nĩ gũthoma nĩ gũtinangio tondũ rĩu hau uniform yani uniform yora ndambire gũkorwo yani ndirabuatĩrĩra mathomo ndiraikara mũciĩ nĩ kũra ngathiĩ o ndaikara hanini ngaigua ndingĩhota gũikara ũguo ta mũndũ wa gũthũkagia niĩ ndoire yani ngĩkorwo ndaikara angĩrĩkia wega gũtuĩka marks ciakwa citiarĩ njega ũguo ndakĩhoire Ngai tondũ no acokire akĩheo kawĩra ingĩruta rĩu twĩ hau nĩ ndokire ndarĩkia cukuru tũkĩoyana na mwanake ũmwe warĩkia kĩrĩu form 4 kana ndarĩkia 8 ndarĩkirie 2011 nĩ ndokire ngĩikara mwaka ũngĩ ũmwe tukioyana na mwanake ũngĩ ũrĩa andũ mathiaga arata twĩ hau gatagatĩ nĩ ndarĩ na mĩaka 14 nĩ ndokire ngĩoha nda ya kana kahĩĩ na ndera mwanake ndĩna nda ya kerĩ acokire o mũhuko tondũ nĩ onaga rĩngĩ nĩ ekuohwo oka nĩ andarĩire mbia 6,000 na akĩnjĩra ngarute nda rĩu niĩ ndathi nĩ ndakorire mũirĩtu mũrata wakwa ngĩmwĩra niĩ ici nĩ mbia fulani ndanengerwo na nderwo kana no ndute nda mũirĩtu ũcio hena ũndũ anjĩrire na ngĩkena mũno anjĩrire ũcio wakwĩra ũrute nda rĩ o icio mbia no cio kuoya ũthi wambie kiriniki na ũgũre kĩrĩa ũtarĩ kĩa mwana niĩ nĩ ndaiguaga ũritũ rĩngĩ ndingĩthi kwĩra baba tondũ nĩ njũĩ baba witũ ti aciari yani nĩ mũciari mwega no nĩ arĩa karĩ rĩu nĩ ũkũigua ũritũ kũmwĩra rĩu niĩ nĩ ndaikarire ngĩkinyia nda ya mĩeri 6 itarĩ o mũciĩ yani o ũguo thiaga ngakoma gũkũ ngakoma kũrĩa rĩu ndirĩ mũciĩ tondũ rĩu nona rĩu nda nĩ yambia kũndehe igũrũ na ndirenda mami amenye kana baba nĩ ndoire magũrũ ngĩthiĩ kwa mũrata wakwa tũgĩũka nake nginya kwĩ mami ngĩra mami ũrĩa ahana ndera mami ũrĩa ahana anjĩrire nĩ egũthiĩ kwaria na baba aigua ũrĩa kũmwĩra rĩu niĩ nĩ ndetereire mami mathiĩ marie na baba mami agĩkĩaria nake na ngĩkĩiguo nĩ maiguithania na ngĩkĩrwo ngĩikare mũciĩ niĩ ndaikarire mũciĩ ngĩheo mwana wakwa wega ona ndikarire mũno tondũ ndakinyirie kĩndũ mĩeri 8 nĩ ũndũ wa gwĩciria mũno ngĩkora njĩra cia mwana nĩ ciambia kũhingũka na ngĩheo itakinyĩtie mĩeri 9 rĩu ndacokire ndaikarire kũu mũciĩ na kana tũgĩikara ngĩambia rĩu ndakinyia mĩaka 2 ya gĩbandĩ ngĩetha gĩbandĩ ngĩetha wĩra rĩu hau itoĩ nĩkĩ ndekirwo tondũ ndathiĩ rĩngĩ ũgakora nĩ ndĩ wĩra-inĩ no hakiri ciakwa irahũrwo gũthiĩ yani ũguo tu njigue nĩ ndathiĩ niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩkĩruta ndaruta wiki 3 ngaruta wiki 2 kĩrĩa ndona rĩngĩ ngateithia mwana ndoire magũrũ caimo witũ ngĩũka ngĩetherwo wĩra wa nyũmba gũkũ Nairobi Thika ngĩkorwo nĩ ndĩraruta kwa mũtumia ũcio gĩkorwo yani ngĩikara mĩeri 5 gwake o andĩhaga ndarĩhagwo mũcara wa 45,500 rĩu niĩ handũ rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndiamenyaga atĩ kana no hote kwĩigĩra mbia kana thimũ nĩ kuuga atĩa ũrĩa ingĩhota rĩu gũteithia mwana wakwa rĩu nĩ nderaga mũtumia ũrĩa handũ ũnengere mbia rĩ niĩ ũne ciringi 500 ma kũgũra kĩrĩa itarĩ icio ingĩ rĩ ũgatũmĩra mami tũikarire na nĩrĩkarire mwana nĩikarire Naivasha ningĩkorwo ndĩ gũkũ ngĩikara hau ona ndiamenyaga kũrĩa sister yakwa ikaraga mũthenya ũmwe ngiuma ngĩthiĩ mũciĩ tũgĩcemania yake nĩerethera ikaraga Nairobi mwena fulani koguo ingĩthiĩ kũu no ndĩmũkore na ningĩ mwĩra ndutagĩra wĩra Thika kũndũ fulani akĩnjĩra rĩmwe nĩ ndĩrĩũka njere niĩ ngĩikara ngĩũka mũthenya ũmwe ndamũhũria ndakinya gũkũ Nairobi ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria nĩ kwarĩ yatũmanire ngĩũka ngĩgĩrwo stage ndagĩrwo stage nĩ ndamwĩrire kũrĩa nyumĩte na wĩra ndirĩ na niĩ nĩ wĩra ndĩretha koguo ngĩona handũ angĩigua hena wĩra itha wa kambuni no anjĩre nĩ tũikaria na sister yakwa o tũrĩ hau henya-inĩ rĩake rĩ harĩ ikaraga nĩ handũ harĩ na space nene atĩ handũ mũndũ angĩthire ũige gathoko gake kana ũige ũkĩrĩa ũngĩigana kĩrehe
riu ni ndokire ngimuikaria thi ndeta sister akwa munene ngibira riu my sister haha mbere ri ungihe handu ri no njinagire tuthamaki twakwa at least ngona makwa meri na ndiregete kwigiragira thamaki na Ivasha akiuga ni sawa ni anengerire 1,500 akinjira thi na Ivasha ngire thamaki njuke ngerie ndoka ndathire ngigira thamaki na ngiuka nacio na tukihingura twahingura thamaki cio itiararire Saimo twendirie thamaki igithira muthenya uyu ngitwikora ningi ni twagira murigo wa 3,000 ngikora riu ni ndiraikara kuu gwake ugituka riu ni ndirikiruta wira ngakiendagia thamaki hau hake akorwo ni tari kunjarika njandikite ite hau gathie ngaumaga ni ndaumaga thaa 10 Saimo kuma uko Nairobi ngauma thaa 10 na ngari ya mbere no thaa 3 ni ndacamanagia na jamu ngicoka uko Nairobi goka ringi okorwo ni ta murigo ngamigira murigo ya gatigwa agithinja ki agetha mundu wa guthinja ni ngakoma ni undu wa kumuhingurira thaa 10 riu ni tuikara nake hau ngimwendagire ndokire ngigwira mundu mwanake oguo tukionanira hau thamaki-ini na tukiendana no ni twacera ndiambire kwamba gutiga wira gwa sister yakwa o turi ona ndugu ni ndaruta tondu ni ndirateithia bado kamwana gakwa kuria mucii cukuru riu ni ndona ringi ni uritu riu ndatiga ingiuga riu ni guthie ri ndire na kindu ingithi kwambiriria nakio na ni emu yakwa ni ari ndimwenderie ndona mbia ari njige wakwa na ni ngorwo njethete handu hega haria nguigira thamaki riu twaikara twendanira hau twikona twambia kuriha na sister yakwa iguru to ni arambia kuona mwanake uyu riu sister yakwa akinjira riu ri to ndona ni murendanire ri hatiri na thina ni ngukurekereria wiki atia kamurenda no gathukia wira kana uthi ni ngimwira cai na to ni nguhinguragira wira ndire ndatiga kuhingurira wira ri hatiri na thina ni tondu nathia na ngagiuka kana okorwo ti uguo ni njethe nyumba yakwa at least ona kondire ukahanga ku cinira thamaki ngeka atia ni arehire thina muno thina wari munene tondu ndendaga yani wira uria akiwiga wari ni ta wi mwena wakwa no after wira ucio riu ndawiga riu ni wanyita niguo acokire akira wira ucio tondu na njigite hake wira-ini mbere agikorwo ni andunya wira ucio riu ni twendana no renda okorire ndi muritu na gutuika riu ndigũikara gwa sister yakwa riu ngutikare na mwanake tuikara na mwanake tuikara nake ndekiambia guthinia kundu ndakora ndina nda ya mĩeri 5 ni njambirie gutura mai yani ndikaraga yani na gikeno ni ndathie ringi ngakora ndi pumwani ngakoma ningi ngaikara thikũ 3 ngacokio uguo riu ngirwo no heirwo bed rest kidogo jabe jikare jigane na wira kwanza hau niho mwanake ugire tondu ni akindwarite nginya kwao ri kahiga gakwa kari kwao already riu tuoya na hindi riu tutiakĩambia riu guikarania na ningigira mwana wakwa tugithi nake kwao gituika mamu wao ni guikara na kahiga gaka gakwa tondu gutiari mwanake ungi kwao yani kana kanini riu ni twina mwanake guku Nairobi ni Saimo ni ndaikarire ndoya maguru ngikiuga ni ngugithi gukirora mwana wakwa riu mwanake guku ni ari na bushire ari na bushire yake na ati ni endagia nyama igathira ng'ombe ni endagia igathira no ingieture ni kumwitia kindu ndiaheagwo yani ni mukugiana muno okorwo ringi ni ta irio ndurirugira gwaku nyumba arenda riu muthie riu iria rugite haria bushire nicio guthi mugire ringi orie ni Saimo ni twikarire nake na ngikiuga ni sawa to ni twakĩambia gukigiana nake tene na riu ndikikinukiria mami mwana ungi reke riu tugiane nake ohoreire ni Saimo ni twaria na sister yakwa munene ningi akinjira riu handu ha mugiane we ya maguru uinuke kwao gicagi ningi agithi kwao gicagi na ngiikara tuikara nake ahurwo ni mamu wao thimu ri thimu ndina thimu no thimu tungiendire kwaria nake yageragera through nyina niguo ikinyire okorwo ni ta kindu ndirenda mwanake ni urera baba wao anengere mbia kana agatumira baba wao mbia akamwira umunengere kindu fulani na hindi iyo ni after riria mugianire riu ni ndaikarire ku Saimo
ndaheo kana ngiinuka kwao Okay. na maikorwo ni mahiuhiria mieri 3 na ndio to ni mieri 3 ni ndirona mwanake. Okay. Na ndawa iyo ona ndaheirwo mwana hana atia. Ni Saimo kindu kiu ni kiangire muno ngea maguru ngithie gicoka ngiuka na guku ngiuga tondu kwari na nguo ciakwa menye kana ni guthie nguthie. Okay. Ni ndamukorire ngimwira nengere nguo itha njoke muci kana uri egugibanga na ni agitwire. Saimo ni athire ni ndoka nyumba o hindi twakorwo twakinya kuma gicagi no nguo ire. Okay. Nguo ciake oire nguo gitanda na indo cia kurugira. Okay. Ni kindu ndigire o mattress na kana no kanini. Ni tuikarire na kana kau kuu sister yakwa ucio wa thamaki akija agithamithiria handu hangi na akindehera oriri. Okay. Ndu hena kiama thakaga kia irio. Okay. Na bado nake akoretwo heo kana toto tiganite na mweri. Koguo nake ena kana kanini na ndari na kana kanini. Okay. No ye ni athaka kiama kia irio riu riria gioka akangaira na ni akagaira mwena wa. Okay. Kiama kiria athakaga giake ri hena kiama mathaka kia irio. Kia kuria irio. Kia ukaheo irio. Riu akaheo irio ringi mucere wo ndego. Riu okaga areherwa akangaira. Okay. Na tondu arangaira ndarangaira muthuru wake akionaga. Okay. Riu ni atuma mundu oka akandehera. Riu ni ndokire ngiona ningi uhari haritu. Sister akwa akihingura wira wa waru. Ndiakwire ngoro ngithii ningi ngimuthondekera wira wa waru ukinyita no ukinyita no ukinyita. Ningi hau gacagaca ni akimbuta. Okay. Ni hau niho ndoire maguru ngiinuka na Ivasha na indo ciakwa. Ngicemania na muiritu murata. Okay. Akijira ni kurathio Saudi na tuwe no tuthie tondu ti kuru. Okay. Tu nani ni uri ndikara ndi na depression ni ngoro nginya ukarigwo ni kikiuru ni abidire ndue matua macio maguthie. Okay. Na ni twacokire gifauru tugithie ngitiga mwana wakwa. Okay. Kaire tu ndi twana tondu ndauma kuria ndacokire ni mendaga kuregana kimwana giki giakwa kinene. Koguo already ni ndamukurite kuria na kainuka. Riu gaka kangi kanini ko ndari nako. Riu ndathi kunde. Ni mendaga kuregana kimwana giki kinene. Riu aria guku riu ndahikite kuga baba kana aregana kiona ti giake. Riu ni mendaga yani tondu ona tuturitie ngucanio. Kinya umuthi na ti mwana wao. Ya tuturite ngucanio na mwana ucio. Wake na ti wao. Riu oni ndiwe niki kimagiaga na ni njiraga rimwe yani au ri ndiwe ni ndimwe ngoraga makiaraniria ringi na mami ukaigua mwanake ni arwarire mwanake uriko mwanake riu baba wa kairitu aka gakwa aka kanini riu aya mara bishanira kihege giakwa arwarire ni arwarire mukingo na makimenyekana na hindi arwara mukingo ni ndiari kuo. Okay. Saimo already no umite ni already ni ndaumite na ngathie. Riu ni ndoya maguru ndathie ri niguo riu ndaikaraga ndina kuria ngaigua ciana itire kuo ciana cie Murang'a uikara ciana cie Murang'a ngiuria mami kari atia kurathi na mbere. Mami akanjira ucio mwanake ni ukire agira ki agira ciana kira mami riu ona ko no kugira ciana mami mundu ndathomithagia ni wi fiu maundu maria ngereire twi nake ni kironda ndirageria kuhonia ngoro ya gutuma ni ngurera ciana ciakwa na ni fiu nduri waikara ukaigua mwana ndarathoma. Ni twokire ningi tukirihana na mami iguru ni undu wa undu ucio na ndiri ona kuria. Okay, twiki atiriri twambe tucoke haha niguo riu tuhote guthie wega tucoke haha wetherwo kiria maratathi ma guthie Saudi. Riu haha maratathi ndetherwo ma guthie Saudi ri ni twari na sister mam hena sister mam wiho na athire through agent ucio. Okay. Riu bado ona noe wa ni connect nake. Okay. Gwikorwo ni gubuata sister ya mami. Ni ndaikarire ngiuka ngitwarwo cukuru na guku Gitengera. Okay. Tugithoma ku mweri umwe. Gwikorwo corona ni yambia. Corona ni hindi yari iguru muno. Gutwika gutiguthio ni twambe tweterere. Ni ndacokire itarikitie mathomo makwa riu macio makumbuka. Riu ndaikara mwaka umwe kindu Dithemba-ini niho mahurire thimu makinjira ni ndirendekana haha Westland Nairobi njuke hote guthie ku apply passport.
tugithi ningi apply gikara twathi nao twathire kwa apply na Naikuru no ni acokire kiume giuka no tondu na ndirathi ni ndari na ngoro igiri ni ndathi ciana ciakwa ndatiga nao na ona ko ndirarega me moko-ini mega ri ni moko ni ukiona ni muciari no ti moko me save ni mami itu kana baba itu no ti moko me save ni ndokire muikio gya kijirasha ndio niguo twokire ngiona wira bado wa kazi mtaani ino irariho ngiruta Naivasha wira wa kazi mtaani ikara ngiona tondo na 7,000 ici ni cikuigana na korwo gutigira ciana ciakwa iria rie ngorwo na ndakorwo ndathukuma mweri kana iri rikire mariheaga njike ate gatuma ndokire na ngiro bati guthie tariki 24 January ngiro ru ndiharirie ndiharirie na ngioya maguru na ngithie simu hau niho ni ndathire na tukigwo kuria tukigagwo tondu aria maugaga Saudi ni kwega ni kwega na ni kuru no ugwire wage kugwira Simon na andu aria matikwiraga ati kana kwiririgia nda ukoma nawe aca ndikini ukaga ugakora manyumba no nekentu gukinya hau kijoke thutha kidogo ndathie ni ndathi kuria twathire tukigwo aria twathire nao ni makoretwo macagurwo na magithire koguo hari aria twathiete nao no ni ndatigarite na riu hari ndacokire kuoerwo ni madam uria wanjoire ri ni ndathire kuru ndahuthirire ndege igiri yani ndi Saudi no kuria ndathire ndahuthirire ndege igiri riu kuria ndatwaragwo kuruta wira na no Saudi ni ndathie kuu ndatwarwo kwa mutumia ucio ri no gukinya uguo murango-ini ni oete passport yakwa na gibande giakwa gia kuu ndakorete ethete tondu the way matumagirwo na WhatsApp makirwo mundu no ubati uka wakuhira koguo wethe gibande ni undu wa kumurehera kindu fulani tondu ngithio tari igama ya kuu riu ni ndakorire njetheirwo agikara no mucio ucio ndwari wari mwega no muthuri ucio waku ari na atumia eri na nyumba iri yakite ni kumagayanitie ona hari na mutumia wa mbere na wa keri no riu uyu wa keri ni ari na ciana 6 uyu munini ari na ciana 3 riu gituika nyumba icio ciothe ni ndakorwo ngiruta wira icio cieri ni ndokagira thinacara etigetie ngambia wira guko kwa mutumia uyu munene warikirire kuma kindu thaa 7 ndari araji uguo ndaikara uguo kuri araji ngamenya riu kuma mathaa ma thaa 8 guikurukira riu hari mutumia ucio ungi munini ni ndathia ngamurutira wira no ni ndiakua ngoro Simon ni ndiakua ngoro ni ndaruta tondu ni ndamenyete ndarite kuu ni wira na ini case ringi andu acio no mera riu mangitwa ni gukugutha ti kwanyu ri riu ni kabidi ukenyihia niguo riu ndarutire ngiruta rita ria mwisho ni ndaregete guthiri uku kwa mutumia ucio munini ngikorwo ndahura thimu office ngimera riu ri ni ndirarega no ni mwanjirite ndiroka nyumba imwe na ni ndiraruta nyumba igiri wira na hau gatagati-ini hari na muiritu wari muritu waku kwa mutumia ucio kuu wa mbere riu kuria riu ucio wangurite ngithi gwake na ari muritu ati tuge riu hau ona ngirutirwo munini riu hari hakinyirire hure thimu office ni kuona riu ni arenda ndarikagia wira mathaa maku ma themwe tugathiri kwa muiritu uyu uyu wina nda ningi tugaikara ku nginya thaa 7 riu koguo ndirona mathaa ma gukoma na kuria turathi bado no wira riu na ndiriukira thina riu ndakora ona mathaa maria ndirakoma maybe ni mathaa meri kana matatu tutiraria na andu a gwitu ni Simon turio hau riu ndahura thimu mamenya ni ndahura thimu office ngikorwo hau ni waru madutire rumu iria ndakomaga iria riu ndakiumaga ngathi gukiruta wira wakwa riu ni ndokire nderwo ngithi guthambia kioro ni ndahingeirwo ndi kioro ngithi kuthambia kioro ria mundu akoragwo busy na guthambia kioro okire akiroka ndi thiini riu ni ngwitana ndire thimu gutire mundu ingihurira ndi ku thiini ndatua ni mai no kunywa tu ku thiini tondu guikara ku thiku cigana ni ndaikarire thiku 3 kioro ni kuria ona matire na shughuli nawe aikarire thiku 3 takuria ndaikarire thiku 3 tondu na mbica icio ndi nacio wiku kioro na wahuriria tano gado ina thimu ndi kioro ri kuna mari kuna chini
riu ungiikarire ri ni uracuthio kono okoro hena mundu withi CCTV ni kwiroreire ingirire uramira ni wenda gwithamba kana hakorwo hena ageni maroka tondu no ukore ha heno ni sitting kana na kioro ki haria koguo umenye sitting ino ri mekuhuthira kioro kiriku riu thecio ni megukuruta riu ni ndaumire na angikorwo thimu nowe wahete uguo riu wauma ona guoka mugeni gucoka ucokio riu ni ndoka ndaikara na siunaweza kata ndungirega tondu thewe mahingite nginya kianda reuga atiri yungiria gucoka kio rugendo ringi ni haro gutire makuhuraga haro bio no wahurirwo ni ndahurirwo haro yari nene muno kundu nginya ndaimbite o wahurwo niki ndahurirwo ni ndu wa kurega riu na moka manjitie thimu ri ngimera nie ndiri na ndiri na thimu bio ni ndoire thimu yakwa ngimikia na guku ciiga-ini cia thiri na ngikara riu ona makinjetha ni ndarugama ngamera nie ndiri kindu thimu yakwa ikumeke atia manengere riu maumite uguo ni ndahurire thimu njikarite kioro-ini ngitumira agent nake akihura kuria bado makimenya ndina thimu ku kioro tondu nake ni acokire agiforwardirwo mbica icio akirwo ucio mwiritu thituria wi gwaku wira niki thina makiambia kwaria tondu the way mararia ti Mukenya mararia nake ni mwarafu mwenzao tondu akenya riu guku tutigagira akenya guku wakinya kuria ri gukora ofici-ini arafu riu the way ekuga kuri ugere ngi wi kichwa ngumu uguo noguo megukuoya tondu ni maramenya uyu ndangihenania Simon ni ndaikarire na ugituika ni tagai ni wahurirwo ni tagai tondu ndaikara nyumba ri ni ndaiguire the mauma ta mahinga ri ngiona gutina hingwo riu nguciria agutha ahinga cabiri kwina uria takinyire haria batie kuingira nake akiona ta hinga na makiumagara na magithii ni Simon uria watigirwo mwanake mugima wi nyumba iyo na ni kuigua ndaiguire akiaria tondu ni ta guku ni urigwa rumu iyo wengi igwa kwina itha thimu ke riu ni ndoe kugutire iritu na haha ndiri ni ndahota gucuthia ndirisha-ini ngona ni mathie no ndikiuma tona ndetigagira the no nyume na tondu ndina kindu ingikuruka na kio ri ringi no nyume ngwe tucemanie nao tondu yari mwena wa na mbere kuria maumirire ni Simon ndarorire ngiona ti kuhinge ndaumire itari kiratu ngiambata stairs ndabata stairs ngiambata kundu matahingite yani iguru kundu gutarikite gwaka kwari na mafundi riu meko riu no tara matiagaga mikande ria gucagia ringi kindu marenda kuma thi riu ni ndoire kamba na ngiamba kurora ni nda uikirie thi ngiona haria urathima haria yani haria ugukinya kana haria ngukinya ni ndohereirie wega na ngitiga ni wanyita kwari kindu thaa 7 cia utuku mafundi riu matire kwa ni ndaikurukire na kamba iyo na ngikinya thi riu haria akinyire ni handu ndarugire no ndarugire handu hari na mahigani tiri ugacokaniririo riu ndaruga hau ri ndambire kwamba guikara ta ndagika cigana ona ngiroraga kana no nyumire tucemania nao gutire mundu wanyonire na ndirio maguru matheri ndire furana tondu ndingiahotire kuingira kuria rumu iria yakwa tondu ni ekuigua kwi mundu wahekate wahingura riu au ndari kioro nginya na ndera ri uguo noguo ndaumire ngithii riu hari ndaikarire uguo ngicuthia ngiona riu ndathio kana thio riu Ngai nowe wandeithirie riu hari ndathire na bara ndona ngari ukite ngehitha ngeterera hambe hituke ni ndathire handu ndakorire traffic bara ni ngimerethera thina wakwa mari eri akinjira njigire ngari-ini tondu ni kwari ona heho na bado ona kwirwo wingire ngari-ini ni uretigira ringi ndukone maundu mangi kana ukia kugire kana kuhure hau riu kaba uikarite ngari-ini ya borithi tondu ni urona wina security no hau reke tuge ndiari na security no Ngai ni andeithirie tondu o ucio umwe muthigari uyo wanyitire ni anyitire kia hinya ngari-ini na ndiari kunyita kia hinya biu tondu ni okire akinyita nguo anyita nguo riu amurire na kumioya arafu ngari iria cia kuria ri tiete haha titoria cia gukushko hana cia borithi cia ushko na kimisho afu ni kanini ni kandwere yu ndaigira hari ndaikarite giti-ini okire agikara ni ngirigwo kana ni kuga mbu kana niki hau no ho wanyitire kia hinya agigikoria ndaga
arĩkia hau nĩguo anjoire akĩndwara ku deportation ngĩoywo ndoyo kuma akĩnjũria nyumĩte kũ na waregire kuga nĩkĩ no wanyitwo rĩu no meru ndarĩ oka nĩ akũrekia nĩ athiĩ ndũrĩaria tondũ ona rĩo gũkorwo kũu gũkorwo airĩtu rĩu mokaga magagũtiga hau magakwĩra ũyũ twamũrogotana kũu bara ndũngĩmenya no ya magũrũ athi ndũkamũmenya ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩreherwo ndũkamũmenya rĩu niĩ twaikara nĩ ndokire ũcio watwandĩkagĩra rĩu ũcio watũtwaraga deportation mũhiki niwe wanyandĩkire kĩnjĩra njikare hau njeterere thiĩ heo rumu ĩrĩa rĩu ndĩrĩkoragwo o ndĩrĩ ona gĩko gĩakwa hĩndĩ ĩyo ndicenjetie nguo na nĩ ingĩgĩthũkirie nguo Simo ndaingĩrire ngĩkora na Kenya wenzangu arĩa ndakorire kũu o nĩo maheire ndera o ndĩrĩ hau tondũ ngiuma kũrĩa nĩ ndarĩ mũimbu na ndagũthĩtwo haha ngĩona hena arama haha ũkagũthwo nĩkĩ arĩ ũcio mũarabu wa kũu rĩ mwanake rĩ hena mbete maikagĩra cikorwo na gathundo haha rĩu nĩ angũthĩte haha hakaimba rĩu the way ndĩrateta bado ndorwo thibitarĩ rĩ matirenda no kũreherwo ndawa iria cia painkiller cia kũnyua na no panado niĩ nĩ ndanyuire icio na ngĩkorwo rĩu nĩ ndĩrageria gũpunguza ruo rũu na harĩ rĩu ndagĩthiĩ kũu ndonera mũndũ wĩna maĩ twareherwo maĩ mahiũ ngoya ngecina rĩu tũikarĩte ũguo nĩacokire akĩhũrĩrwo thimũ ndathi ndoywo ciara nĩcionanirie ũcio wangũrĩte na ĩkĩruta nginya namba yake na rĩtwa rĩake hau nĩacokire agĩũka agĩtwo agĩũka akĩũrio arenda atĩa akiuga arenda njoke harĩa kuma harĩ rĩu tiga rĩu hau ndambĩte kũmũrutĩra wĩra rĩu njoke njambĩrĩrie contract harĩa ĩbatiĩ kwambia nginya hĩndĩ ĩrĩa nganina mĩaka 2 niĩ nĩ ndonire ũndũ ũcio nĩ mũritũ ngĩmwĩra niĩ ndigũthiĩ kaba niĩ ngĩinũkĩte akĩnjĩra nawe ndũgũkĩinũka nĩ ndohirwo mĩeri 2 na rĩu tũbia tũrĩa ndakoretwo ndasĩva-rĩ hena thimũ ndahũrĩirwo ndĩ gũkũ bado ndĩrĩ o kũu thĩinĩ tondũ nĩ wasĩvaga mbia nĩ ndasĩvaga yani tu 3,000 ndatũmaga akaunti-inĩ ya mami tondũ akaunti ĩrĩa ndathiĩte nayo ya Family Bank ndĩateithagia rĩu yathiaga watũmĩrwo within Western Union agathiĩ akaruta Western Union niĩ Saimo ndoka yani mahũrĩra tondũ nĩ thaa iria ndarĩ nacio rĩ nĩ manjĩrire hena brother yakwa wanyitwo mũnini rĩu niĩ ndĩ thĩinĩ rĩu wĩ kũu wĩ thĩinĩ hena maramenya wĩ thĩinĩ hena brother yakwa thutha wakwa ndĩmũtigĩte na mũirĩtu ũmwe rĩu nĩacokire gũka akĩnyitwo arutaga harĩa Masada na kwĩna indo ciatuĩkĩte nĩ iya na gũgĩkorwo nĩguo hena mbia hena indo iyĩte itĩ cia nyũmba metha indo icio ciothe ici ciĩring'i na thimiti indo ciothe no niĩ rĩu the way manjĩra nĩ maheni nĩ kũigĩrĩrwo rĩu niĩ ngĩrwo rĩu ĩka haha tondũ brother yaku nĩ abatiĩ kũrĩhĩrwo bũndi-rĩ ruta kĩrĩa mũgũcangana kĩnini brother yaku ume ndũĩ ũracanga wĩ thĩinĩ niĩ ngĩkĩmera rĩu kũrendekana mbia cigana mami akĩnjĩra arendekana 70 na mami wĩna mbia ciakwa cigana mami akĩnjĩra ndĩna mbia fulani ciaku iria na ngĩmwĩra ingĩ njĩra ĩhĩ ngĩrĩthiĩ ngĩtagwo ngĩrĩthiĩ ruga rĩu ngĩrĩthiĩ mwananga nĩ ararwarĩte na ngarakomanga district na nĩ tũrarĩhĩire mbia ngĩũria mami maũndũ macio mothe onakorwo nĩ marekĩka nĩkĩ mũraregire kũnjĩra mwana waku rĩu mwana wakwa first born ngĩrwo hĩ tũtirabatiĩ gũkwĩra atĩ tondũ wĩ kũnene ngĩmwĩra mami hatikĩrĩ na thĩna rĩu kũrathiĩ atĩa ngĩrwo hĩ brother yaku thĩinĩ na prison gwatuĩka okorwo arute bũndi kana ĩke atĩa oho mĩaka 5 Simon ndaiguire tha ngĩetherera ũhoti wa mbia iria ũrĩa nguongerera iria menacio gwetherera kũu thĩinĩ ndũngĩaga rĩu tuge arata tondũ hena airĩtu tuokĩte nao twahingũrĩte gakurubu ka WhatsApp atĩ nĩ ũngĩamenyire mũndũ ena ũru kana na ũrĩa mahana rĩu nĩ tũikara rĩngĩ ũkaigua rĩngĩ okorwo hena gathĩna ũkaigua mũndũ akwĩra
fundu fulani ri makwina thina koguo tungiona no tumuteithie ni ndamateithirie hari ndahotire na agikorwo ni auma na ni ngikorwo nani Ngai ni andeithie ngikorwo nani ni ndaririswo ngiuka ni ndakinyire tariki 25 December ya last year na ndoka ni ndaikarire muno mucii ndaikarire thiku imwe thiku ya keri niguo indo iria brother yakwa iyete iria ciatigaririire niguo riu ciarutanagio haria ciari tondu ni iyete kiasi ni iyete no riu kuria macigite undu cita yani ni undu wa gutu uria mundu tondu cihithitwo thi ni undu wa kurio ni kuguma riu ni ndokire ngirwo nicio indo mwanake iria araiyete na riu ni tugugiciendia tugote gucokeria mbia ciaku ni ngikimera ni sawa atire na thina Simon hau ni ndaigite 1,000 na 500 real ricio ni mbia cigana ciuku icio ciari tondu 1,000 ni 28 29 o ciari 30 kindo niu ni ndaigite na ngaciuga ici ni ciakwa at least ona ingikinya airport ri no njenjie ni ndakinya airport Sami ni ndiure gwathire na mbere ngirire yakwa na 500 ni ndiure gwathire ngikora ndire na nicio ndabangite at least icio nako ni 30 ni guthi njambie nacio kaundu kana ona iria ndiranengerete mami media kiria mekwendia manengereri ni ngwibanga ringi njokie kawira gakwa ga thamaki Simo hau ngiuka ni ndaetheirwo ni mwiritu mwe 1,000 ya kunduta kuma airport nginya haha stage ya Naivasha akuinuka na ngiinuka wega ngikinya mucii ndathie ndu hau makirutania indo ri ngioria papa tondu we niwe wakiarire no kiuga nguteithie mbia fulani ri na ningitumite mbia na ni ndiragibanga na ni gukiambia wira ucio tondu no maheaga mbia ni riu ngimera riu ri ni guku ni ndutite thoni ya mucii uyu na riu haria kiria nditigirie nikio kiuma baba wina kio na kiria kingi ri ona matiamenyire kana mbia icio hena mbia ciorire ni ndiraikara na undu ucio muno ngoro-ini ucio wa mbia icio kuma January ngirwo ni ngunengerwo mbia February ngirwo ni ngunengera mbia ndaririo gutire mundu urenda kunyona gutire yani mundu urenda kuigwa rugano rwakwa Simon ni ndahitukire yani uhoro muritu muno watumire yani itoe kana ngacokera ringi tondu ndokorire ndi kundu iteciragia kana no njoke ndakorire ni ndaingirira umaraya tondu riu ni urakora nginya ciana iria ingi gicoka cukuru ri ukona nginya ciana ciaku ci hau mwana ugakora ni mawina mbia no mwana ucio arathi ni gukorwo nguo ni ndaruku nginya njuire kwenjwo ni thina ati undu uria sister wacokerio mbia ciaku ndiacokeirie ukakora riu nginya kana karia kahi kwa gwakora mama hata watoto wamefanya mtihani wamepatiwa report book mimi sijapewa ndakiria kwira mami mwana wakwa ni araingatwo ni akuruta 500 anegere sister akwa uri wiritha wako acoki mwana cukuru no wakwa kinya riu ni gwe gutumwo thie thoko oga kindu fulani thi wike fulani na we niwe wamaheaga mbia na ni ndamaheaga mbia ni ndathie ri ndoka ndandie na mwiritu murata wakwa akinjira riu hatire otherwise ingi ciana ni cirakingatwo mwana mucii na thaici wetha wira gutire wira uronekana koguo ni tuthie na guku Kambara nguonie wira uria urirutaga ni ndamubuatire atugithie nake nginya Kambara athie kuria athire akioya nyumba akijira nyumba ino tu ati ya gukoma Kambara riu niku Kampala kiria Uganda Uganda riu mwathie nginya Uganda ala twathi nake kuu ri riu ni athire akioya nyumba akinjira riu nyumba ino ri ni turutage wira ukoya mundu ugakoma nake akuriha ageka atia agathie ni athire ajetheire mundu tondu we ni arutite wira ucio ni arutite wira ucio kinjethera mundu aheire riu mundu ucio the yokire akimwira ni ndio ni atia maritirie nake gutwika ni mego ni tuthi nao
Rĩu twathire nao magĩtuoya twĩ ngari-inĩ tũkinya harĩa rĩu harĩa twathire tũkĩ-drop ni na mũndũ ũcio nao magĩthiĩ akiuga nĩ akangĩra kĩroko. Rĩu kũrĩa ndathire Saimore kũu gate ndĩhingũragwo kwĩna security atĩ ũngiuma rĩ no mũhaka ũmenye mũndũ ũrĩa watiga kana e sawa kana ndarĩ sawa no mũhaka rĩu mumane nake athiĩ uge nĩ akũ-release. Niĩ ndakinya kũu nĩ twathire na mũndũ o mũndũ ũcio twakoma nake rĩ agĩkorwo nake akĩndarũrĩra condom yani yo trust agĩkorwo nani nĩ akĩndwaria mũrimũ ũcio wa STI bado tona kũrĩa nona ndiahonete bado wega na gũkũ ndakinya ngĩona atĩ nĩ ndahona. Rĩu nĩ ndakinya handũ itangĩikarire na mũndũ nĩ kũnũnga nĩ na kũrũga ndahonete wega yani na gũkũ thĩ tondũ nĩ warwarĩte mbere mũrimũ nĩ ndarwarĩte hĩndĩ ĩyo twakoma na mũthigari ũrĩa rĩ ndatwarwo kũrĩa Saudi ndatwarwo thibitarĩ yani ndiahũthĩrĩirie gũthiĩ gũthondekwo rĩngĩ ona ndakinya gũkũ. Ndoka mũrimũ ũcio nĩ wanjokereire rĩngĩ after twakoma na mũndũ ũcio na twararire nake ũtukũ mũgima twarara nake ũtukũ mũgima wakinyire kĩroko ahire 200 ahire 200 akĩnjĩra atĩ icio ingĩ nĩ ikĩria mũrata wakwa. Niĩ ndakinya ngĩũria mũrata wakwa kana he kĩndũ aikĩirio akĩnjĩra aca mwambie gwetha mũndũ ũcio na thimũ tutiamũnyitirie. Tũgĩkorwo rĩu nani rĩu ndakĩambia rĩu gũkĩingĩrĩra wĩra ũcio gĩkorwo rĩu nĩ ndĩrathiĩ ngoya mũndũ rĩngĩ akandĩha 150 igana ciringi 150 yani nĩ mathĩna marĩa ndĩ namo mwana wakwa ndĩrakĩenda agĩthome. Rĩu ndaikarire ngĩruta mweri mũgima na nĩ ndĩragĩteithia nginya mũciĩ. Ũramateithia aya no ndĩramateithia rĩu tondũ ndiakĩmerĩte kana nĩkĩ ndĩreka no nĩ ndokire na ũritũ wa ngoro na ngĩra mami nĩ kĩndũ kĩrĩa ngeragĩra rĩrĩa ngũrera ciana ici nĩ ndutaga wĩra ũrĩkũ rĩrĩa ngũgwĩtia mbia ciakwa mũkarega kũni na icio mbia nĩ ndierekete atĩ ningĩathire njambie kawĩra kanini na ndĩyenderece. Sema hau nĩ ndaikarire ngĩona rĩu nĩ twambia kũgiana nao ngĩetha 2,000 ngĩthiĩ ngĩoya nyũmba. Ndathi ndoya nyũmba rĩ ngĩoya na nguo ciakwa na bagi no nĩ ndataraga ngiri na mbia no matirenda gũkĩni. Simon ndoya nguo ciakwa bagi-inĩ ngara thĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ tairũ-inĩ ngara na ngacoka rũciũ kĩroko na ngacoka ngathiĩ kuma gũthiĩ gwetha wĩra. Ngũkoma hau na gũgakĩa na twauma rũciũ tũgacemania wega ngathiĩ ngetha wĩra rĩngĩ ngaga Simon. No ndatua nĩ gwetha mbia rĩngĩ ũgakorwo na ũrĩa ũronekana nĩ wa ũmaraya nĩguo ndĩracemania naguo mũingĩ no ti wĩra ũrĩa yani mũndũ akorwo erutĩire tuge nĩ ndathiĩ ndetha wĩra hoteri-inĩ ũguo nĩ ndathiaga ngaga. Simon nĩ ndokire ngĩikara ngiuma ngĩthama hau tondũ ndonire nĩ ndĩrarĩha nyũmba na ndirĩ na kĩndũ atĩ ndĩrarĩra kũu no bagi. Niĩ ngĩoya magũrũ ngĩoya bagi yakwa ngĩinũkia mũciĩ o gwitũ. Ndinũka gwitũ rĩ bagi yakwa ndarĩ na mũbuto warĩho wa black ndokĩte naguo kuma Saudi na nĩ wathũkĩte nĩ ndonete period ngathũkia mũbuto ũcio ũgakorwo wĩ bagi-inĩ. Rĩu the way ndathiĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩakwa ndigaga yani mũciĩ ũgagĩkora na thayũ no kĩu kĩngĩ wakorwo na gĩo ũcio ũngĩ nĩ ũkũreherwo thĩna mũno no niĩ gĩakwa ndaria hatirĩ thĩna kana ndirĩ na bata wa kũria nĩkĩ gĩtũmi. Simon nĩ ndokire ngĩũria brother yakwa ngĩmũria my brother wĩna rũtha rũrĩkũ rwa kũingĩra bagi-inĩ yakwa ũkaruta nguo ciakwa na ndũramenya ũcio nĩ mũbuto nĩ ndĩragĩkĩra na ndũĩ nĩkĩ tondũ nĩ aũrutire na akĩũkora ngĩũkora na ngĩmwona ũrĩa mũndũ ahũraga mbica ũga post Facebook. Ekĩrĩte mũbuto waku rĩu agĩkĩra mũbuto waku ĩyo mbica nĩ ngũkuonia ndĩnayo mũbuto wa mũirĩtu ũgwĩkĩra atĩa nĩ ngũkuonia rĩu oya rĩ niĩ ngĩoya ũrĩa mũndũ athiaga kũingĩra Facebook ũgakora mũndũ ngĩrigwo mũbuto ũyũ na mabiũ ndatigĩte wĩ mũthũku rĩ aingĩrire atĩa bagi-inĩ na aruta na biũ ndarĩ nginya na cabi
niĩ ndatigire bagi yakwa ndiri harĩ yani nĩ hingaga bagi yakwa ngathi na cabi rĩu arutanirie bagi angĩruta mũbuto ũcio na akĩruta t-shirt yakwa rĩu tondũ ona wagĩtiga ndĩrĩ yani ndĩrĩ save niĩ ndokire yani ndamwona ile picha juu ilikuwa kwa status nili screenshot nikatumia brother yangu mkubwa ngira brother yako taini ici nguo ni cia huyo ekirite kai mundurume agikira nguo cia mwirite riu ni hau ni wahatuma ngeyuria ndoka ngihurira mami mami ndajoire thimu ngiandikira message mami ngimuri mami taborore iyo mufuto cio wikiritwo ni fulani ni wao mami no thimu wahoreirie ngihurira ndiakwire ngoro ngihurira baba ngimuri baba gutiri kindu giakwa ingitiga gikeno nguo ri nginya nguo ciakwa ni ndi mundu gwikira rangania nguo ngirore thicio ni cikwario ni ngikira ndiokire Simon ni guturwo ndoka ni ndokire kwari Sunday ari Sunday ya mweri wa 5 wiki ya mbere ngira mami ni ndurite njetereire no mukanegera mbia ciakwa na ici no ciana ciakwa iragieka na rindi na tha waici ingi mami ni we ndutaga o maraya ngimenyaga wina mbia ciakwa uguo no ndamwirire thatire mukorino kira mami ni we ndutaga o maraya na ti kwenda mwanyu ni mukorino kimwena ndutaga wira wa o maraya na ti kwenda na ni we njendete kwihethera mami ndaririe nani hau ndio ndaikarire ngikara ngihurira baba ngimurira riu baba abikoko tibia ciakwa ni ngirenda kande mutikane mbia ciakwa na ni thika kiambia muturia na ciana ciakwa ndu mabundithiri ciana ciakwa na mationa hata ndi mundu ati uria mwana ucio guthie kwirwo ni cucu wa no gwe guthi kuga kwirwo tatia yani onero ndire nyina wa miss mama yangu ono yani mamufundithirie yani mwana ucio onekaga kiundu akimenyaga ena cuwe ndathi kumuhutia ndukahutie mwana ucio akirowe nyina eu we Sunday no irari Sunday ina ya wiki ina yathirire ngiuka ngikara ndokire undi mwega ndoka ngikora mami ngimuri mami ngareta nawe thikũ nyingĩ na nĩ ndũrĩ wona thĩna ndĩho ati ni nguteithagia ati ona rĩrĩa warora pressure no ni wĩraga ati ngirĩthi no ni ũĩ ndaririe na gĩkorwo ndaria na ũritũ mũnene mũno Grace Simo kwari muthenya wa Sunday Sunday no irari ho ni ndaiguire riu ni ndakinya riu mwisho wa muturire to ni ndiraigua ta ingiruta umara biũ ni urathi gwakora nginya andu ugakora mundu ndari moko na no urakora ni araruta wira Simo ndokire ngikora mami tuithagia thaa igĩrĩ ngiũria mami indo iria mwagithĩte gũkũ no mũrendia na mũtiririkanaga ona mũnengere ngiri igĩrĩ ndĩre mwana cukuru gũtirĩ nginya indo iria maugĩte nĩ makwendia matiakũneire mbia matwarako nĩ ndiũĩ Simon niĩ ndaikara harĩ Simon hau nĩho ndagũthirwo ngundi-ino ona gũkũ ũkĩgũthwo ngundi nĩ ndahũrirwo nĩ mbura o ũcio niĩ ndarĩhĩire ume thĩinĩ ona gũkũ ũcio warĩhĩire ume thĩinĩ gĩkĩ kĩromo nĩ kũimba ndona handi ndarĩkia kũimbũka hao ona nginya ndĩna black hoko na kĩromo gĩatũka kĩromo gĩatũka ũcio ũrarĩhire kuma thĩinĩ gũkũ nĩ gwitũ ndaitĩtwo na warora thĩ ũguo tũraria nawe mwena ũyũ wa nyondo mwena ũyũ wa nyondo ndagũthirwo itekeo reke ngĩgwa thĩ na tondũ ndĩragwa thĩ mang'eng'anĩte nginyĩrĩria thĩ gũkũ brother yakwa ũcio na mami hau alafu gũkũ ona gũkũ ndingĩhinywo nĩ ruo tondũ mangucanĩtie njuĩrĩ yani kĩũndũ itangĩokĩrire Simon ndokĩrire na ngĩcoka ngĩthiĩ thibitarĩ na harĩ ndathire kũrekereria matiarĩ andũ matigĩte niĩ ndaikara rĩ after marĩkia kũhũra no nja manjingatire thaa ithano thaa thita hĩndĩ ĩyo ndĩ mũhũre na no breathe uku ona iniũrũ rĩrĩ ndaiguana ndirĩ sawa wao
tondũ ndaurire mũno. Simon ndathire handũ ngĩikara nduma-inĩ, ndaikara hau ngĩona ndirĩ na hatirĩ yani na security tondũ nĩ kũndũ hakuhĩ na kĩrĩma-inĩ kĩa Longonot, itirĩ mwere ciũkaga. Ndaumire hau ngĩoya gĩcuka ndarĩ nakĩo ngĩohania bagi ciakwa, na tondũ nĩ bagi manjikĩirie bagi igũrũ wa ngĩti. Hĩndĩ ĩyo ti atĩ maroka makũnengere bagi ũthi, nĩ bagi ũranyugutĩrwo kũrĩa ũgũthiĩ. Baba wanyu ekũ hĩndĩ ĩyo rĩu? Baitũ arĩ Moro. Niĩ nĩ ndoire bagi yakwa ngĩthiĩ na ngĩona harĩa ndĩrĩthiĩ nĩ haraihu. Rĩu nĩ ndoire gĩcuka ndarĩ nakĩo ngĩohania bagi ciothe igĩrĩ nene, gĩkĩ na mũbuto, ngĩhota gũkua bagi yakwa na mũtwe thaa 8 cia ũtukũ. Ngĩthiĩ bara, ndathire ngĩikara bara stage. Hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ ndĩraturwo nĩ mwĩrĩ na ndingĩhota gũthiĩ, no ndĩraura nginya maniũrũ. Ndakuirwo nĩ njama warĩ wa taxi akuaga Uber, andwarire o Naivasha, kĩrĩa borithi ya Naivasha. Ngĩthiĩ ngĩriboti, ndathie ndariboti nĩ ndaheirwo OB namba. Kũheo OB namba ndingĩahotire kũinũka, ngĩoya ngĩtwarwo thibitarĩ. Njama ũcio no andĩkĩire thibitarĩ. Ũyũ wa taxi? Ĩĩ. Harĩa nĩ ahũrĩire baba thimũ, ahũrĩire baba thimũ no ũru arĩri, akiuga ona ndenda gũkua ngue. Nĩ ndurĩtwo mũno, ona thĩ icio ũguo tũrarĩ nawe, ona ndĩna na P3 no ndĩraikara ngauga akorwo no kuohera mũndũ ndingĩhota kuohera mũndũ, tondũ ũguo tũraria na Simon tiguo tũngĩraria thaa ici, tiguo tũngĩraria. Tarĩu nĩ ndĩrathiĩ ũgakora njikarĩte ũguo, ona itarĩ tũkaigua ngĩthitũka ndĩ wika. Ndarĩ guothe wĩ kuma mwena wa nyondo ũyũ, nyondo ĩno ya left, igua tarĩ kĩndũ kĩrathecatheca ũguo ta mahira. Ona ingĩkũrutĩra nguo nĩ ũkuona arama iria ciĩna gũkũ nĩ ũrĩa ndahũragwo na mũtĩ. Atĩ baba wanyu ahũrĩrwo ugire atĩa? Baba witũ ahũrĩrwo nĩ thibitarĩ ngĩthecwo cindano rĩ, ndathecirwo cindano ya ruo na ngĩcoka ngĩrwo thiĩ mbica. Baba witũ ahũrĩrwo ũguo rĩ, augire ndarenda kũnyona na ndarenda kũnjigua handũ. Niĩ ngĩra mwanake ũcio renga tu thimũ, akorwo mena bata matirenda gũkanyona rĩngĩ rĩ, nĩ sawa. Mami ahũrĩrwo thimũ augire toro na akĩhoria, na nginya ũmũthĩ ũyũ matiũĩ harĩa ndĩ, ona matiũĩ kana ndakuire kana ndĩ muoyo. Rĩu kũrĩa niĩ ngomaga handũ ona ũtangĩtĩkia, no nĩ rĩrĩa tu ũrakoma ũkoera ũgetha tu thayũ wa mwĩrĩ. Tarĩu ndingĩikara ũguo kana ndĩngome handũ, no njikare handũ ngwĩka tĩo nĩ ũndũ wa guoko gũkũ. Kaĩ makũhũraga na kĩ? Mwena ũyũ nĩ iteke, na ũcio brother korwo acikumire na iteke, ndagwa agĩcoka agĩũka akĩhũra akĩngũthaga yani kĩongo gũkũ na iteke thĩ, nginya kũndũ andũ maugire mbu, na tondũ na makĩhũra ũguo gũtirĩ mũndũ wa itũũra wokire, no ũndũ wa mũciĩ peke yake. Nĩ amaugire mbu? Nĩ sister yakwa no augire akiuga ndamũraga, arenda kũnjũra. Sister yakwa rĩu ũrĩa mbwatĩte. Kuma hĩndĩ ĩyo mahũrĩrwo thimũ makĩrwo ndĩ thibitarĩ, gũtirĩ mũndũ wokire ona kũrora kana nĩ kĩthĩna kana nĩ ndakua kana ndĩ muoyo, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wacugurika nani Simon. Nginya acio angĩ anyu othe? Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wacugurika nani. Na thĩna waumire kũmetia mbia icio kana? Niĩ ndoka ndetio mbia rĩ, ngĩrwo atĩrĩ weterere mbia ciaku no ũkanengera yakwa cigakinya mĩaka igana. Na brother yakwa ũcio Simon kwĩ hĩndĩ anyitĩtwo ningĩ gũkũ Nairobi na akahũrwo mũno, nĩ ũndũ tondũ niĩ nĩ ndendire makorwo mena ũrũmena na sister yakwa ũrĩa mũnene. Ngai nĩ mũira nĩ ndatũmire mbia icio ciarĩ 10,000 ngĩmũtũmĩra makĩheria rũmena rũu, no ndonaga mationaga ta ndĩ mũndũ Simon. Nginya ciana ciakwa iria njiarĩte Simon
ciana nĩ ciamenithirio kũrĩ niĩ. Ũrathi wakwa kuma hĩndĩ ĩyo na nginya mahũre ndĩrathiĩ ngakorana nginya ndĩragwa. Na rĩu nĩngũgwĩte na gũkũ na ndatarĩrwo nguarũra ngiuma harĩa nyuma. Nĩ kũgwa ũgũire? Nĩ kũgwa ngũgwĩte. Oi, pole. Rĩu ũraikara kũ? Kwa mũirĩtu ũngĩ mũrata wakwa arĩ ona ciana, akanyũmba no kanini o ũguo, rĩu ũrĩrĩa na ũmwe tũrĩa tũtigarĩte nĩ twa mũndũ ũmwe. Hau nĩho niĩ njikaragwo nginya gũgakia. Ndikomaga niĩ nguma nyume mũciĩ, uma ũguo manjingatire ũtukũ. Ona thaa ici twĩna haha Saimu, ona ingĩkũhe namba ũmorie kũrĩa ndĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ, na matihũragĩra thimũ mamenye kana ndĩho kana ndirĩ ho. Na niĩ kĩndũ njugaga ndikamohera nĩ ũrĩa mahũrire Saimu. Rĩu ngĩrora nginya magũrũ gũkũ no kũhithahithĩte nguraro. Ona harĩkia kwambatia no ngũhithahithĩte. Nĩ kũgwa wagũire kana nĩkĩ? Kũgwa ndagũire, andũ manyitire makĩngucania. Rĩu ndageria kwĩnyitĩrĩra makanyitĩra njuĩrĩ mangucĩte. Rĩu ndingĩahotire nginya kwĩyũrĩria. Nĩ atĩ nĩmateng'era na kũu nginya mami arũgamĩte hau, makoya kĩndũ kĩrĩa mũndũ arenda gakangũtha magathiĩ. Niĩ Saimu ndikamohera. Wahũrirwo ta ihinda rĩigana atĩa? Ĩmwe ndahũrirwo kuma thaa 4 nginya thaa 6 na nuthu cia ũtukũ, tondũ ona nĩthiĩte cia thibitarĩ rĩrĩa ndaingĩrire thibitarĩ ndaingĩrire thaa 8 na 45 ndetigĩtie. Ndonyo yakũhũra ũguo ma? Niĩ ndinokaga, niĩ ti mũndũ wa nanja, nĩ mũndũ wa mũciĩ. Na no niĩ tu ngoragwo na tha Saimu, no niĩ rĩu thaa icio ona ndoka ũguo ndĩna P3 hau, no ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ndĩna ngoro, tondũ rĩu ndathiĩ nĩma nĩekuohwo. No rĩu ũyũ nĩ ũrĩa mendaga kũnjĩka-rĩ, niĩ ndikamohera, Saimu ndikamohera. Niĩ ndatũmirwo mbica ya kuma ũguo mũtwe kũingũrũka ũũ nĩ ũndũ nginya ngoro, tondũ ona the way ndĩraikara ndingĩthiĩ handũ haraihu, nĩ kũhũma na igatheca ũũ, yatheca gũtheca nginya na gũkũ thutha ũũ. Rĩu-rĩ borithi rĩu mũkinyĩtie ha maũndũ macio? Borithi kĩndũ metereire yo P3, tondũ ihũrĩtio nuthu niĩ ndĩraihũria ĩyo ĩngĩ. Mbica ĩraugire atĩa? Mbica niĩ ndĩrathiĩ Saimu, ndĩrahũrwo mbica tondũ ndikĩrĩ kĩndũ Saimu. Ndũrĩ na mbia? Tondũ niĩ ona ndawa iria ndĩranyua nĩirandeithia nĩ Panadol na Amoxicillin, icio ndĩranyua, na nĩũrakora rĩmwe ndĩranyua na mũtũ ũkandĩa biũ. Ndĩrahota gũikara ndĩna gĩkeno. Nyambe ngĩcunge mũhera nĩ ũndũ ũrĩa Wachita akĩaria akĩrĩraga ũguo. Ngwĩciria nĩ kaũndũ tũtangĩahota gũ-control, na nĩndageria gũkat maita maigana ũna, no kũringana na ũrĩa ũrakĩrĩra nĩndĩramenya nĩũronena ruo nake. Ũguo ona ndamba kũrenga ngamũhe time relax hanini, atua kwaria ũhoro ũcio-rĩ. Ũguo you have to bear with me and you have to bear with us. Na ngwendaga gũkiuga hau ũguo. Rĩu Esther-rĩ, Grace, ũrĩa wĩtagwo Grace. Andũ acio kaĩ nĩmarekire ũndũ mũũru-ĩ. Nĩhetũkĩire ũndũ mũritũ mũno. Yaani mbeca iria ciothe ũrathũkũmire wĩna kũu, nacio rĩu mararĩ. Ũguo wĩna hatirĩ mbia wahũthĩrĩte. Gũtirĩ ona ciringi nyone. Ciothe ciatũmagĩrwo mamu wanyu. Nĩkĩo gĩtũmĩte ngorwo ngĩgerera ihinda rĩrĩ iritũ. Waikarire kũu ũraikarire ihinda rĩrĩ? Mwaka mũgima. Mwaka mũgima? Ndarĩha mĩeri ĩyo yakwa ĩtandatũ, ici ndarĩhagwo rĩngĩ matatũ. Icio rĩu nĩcio ndatũma ona ciringi ona ĩmwe.
ciringi ona ĩmwe cia gũthĩkire kũruta brother yaku na niĩ tu ndarũgamĩrĩire maũndũ macio mothe time gũtirĩ mũndũ ndaciaire nake atĩ kana sister yakwa kana brother no ũrĩa ũrahũra ti atĩ nĩ mũnene wakwa nĩ mũndũ wĩ thutha wakwa na ndĩmũtigĩte na mũirĩtu thutha wakwa. Nĩ ruo Grace, pole sana. Ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, wĩre hinya, nĩ ndĩramenya nĩ ũndũ wĩna ruo na wa mbere ũguo waria rĩ, tondũ ndũrĩ ũrona mũndũ wa kwaria nake na gũcea nake rĩ, nĩ njĩra ĩmwe ya kũhona, ĩtiguo? Na nĩ njũĩ kumania na ũmũthĩ kana kũgerera mĩtambo ĩno itũ rĩ, nĩ ũgũtemera njĩra na nĩ ngũria andũ aya akwa magũteithie na njĩra ĩrĩa tũngĩhota ũhote kwamba gũthiĩ thibitarĩ wambe ũhũrwo mbica, wakĩhũrwo mbica rĩ na tũmenye harĩa ũngĩkĩona kĩndũ ũhote gwetha handũ ũngĩikaragia rĩ na kaũndũ ũngĩkaga ona akorwo no kawĩra ũngĩrutaga rĩ, nĩ wega nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtema njĩra nene ya kũhingũra njĩra namo maũndũ macio mangĩ rĩ, ũguo brother ĩyo yakwa yagĩkire rĩ, tondũ thirikari ĩkĩrĩ ũhoro ũcio rĩ, ĩyo nĩ criminal. Ndikĩũĩ rĩu ũrĩa we ũkiuga no niĩ ũkoni rĩ, mwena wakwa niĩ ngiuga ĩyo nĩ criminal. Niĩ ndikamuohera Simon. Ona kũmuohera no ũmuohere, no nĩ agĩrĩirwo rĩrĩ ambe ya face watho, tondũ nĩwona rĩu ĩyo nĩ ndũrĩka. Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ aiya indo ciene na wamũruta thĩiniĩ rĩ, na uga nĩ anyitĩtwo rĩngĩ rĩ, rĩu ningĩ nĩ akũhũra mbara ya mwĩrĩ rĩ, mũndũ ũcio rĩ ona mũthwaĩri ugire atĩrĩrĩ, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ũcio nĩ arabatara ambe abundithio nĩ thĩ, ambe oerwo ikinya rĩa watho nĩ thirikari, ũrĩa andũ arĩa mekĩte ũndũ ta ũcio mekagwo rĩ, ambe afĩci ũndũ ta ũcio. Ona akorwo nĩ gũthiĩ thĩiniĩ, athiĩ thĩiniĩ, ambe agĩe hakiri, tondũ nĩ ũru mũno kũhũra mũndũ, kana nĩ sister yaku kana ti sister yaku, nĩ ũru mũno kũhũra mũndũ tondũ mbara ti njega. Ta njĩra ko warĩ na gathĩna andũ a kũgũthĩa ũhore, rĩu mangĩracira ũndũ hana atĩa, nĩ matingĩracira cira ũtarĩ mwega, no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ aragĩkũhonokirie. Na ũndũ ũrĩa rĩu ũgwĩka nĩ rĩrĩ, nĩ kwamba kweherera andũ acio biũ completely, na ithuĩ Ngai nĩ agũtũhe njĩra. Tiga kũrĩra rĩu, maũndũ maku nĩ makwagĩrĩra. Nĩ kwĩra ũguo vitu zako zitakuwa sawa, ũgũthiĩ thibitarĩ, ũhũrwo mbica na ũthondekwo wega na wone handũ ha gũikara na Ngai nĩ agũkũhe wĩra, ĩtiguo? Wambe weherere andũ acio anyu, wameherera rĩ, ningĩ gũtirĩ okorwo biũ ũcio nĩ mamu wanyu rĩ, mamu wanyu hatarĩ na nganja, nake no akona mahĩtia marĩa ekire, na tondũ rĩu mũndũ ũgĩthiĩ kũmũruma kana kũmwĩra ikinya o rĩothe mamu wanyu tũkuga atĩrĩrĩ, Ngai no we ũrĩhanagĩria na Ngai nĩ agũkuonera kĩhoto, tondũ nĩ kũrĩ handũ hakinyaga ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu ũgwĩka atĩa, Ngai nĩ agũkuonera kĩhoto gĩaku. No ũcio brother yaku rĩ, ũcio nĩ akwendwo oerwo ikinya niĩ ũkoni niĩ ndikĩũĩ ũrĩa arata yakwa makuga, no ũcio nĩ agĩrĩirwo oerwo ikinya rĩa watho, ambe arũmanĩrĩrwo nake. Na tondũ nĩ ndaga maũndũ maingĩ mũno ingĩaria kana ũrĩa ingĩarĩria haha kamera-inĩ rĩ, niĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ, tondũ nĩ ngwenda arata yakwa rĩ, tũgũsupport ũhote gũthiĩ thibitarĩ, ũhũrwo mbica ĩyo ũrenda kũhũrwo, wahũrwo mbica rĩ, tũcoke angĩkorwo hihi he mũndũ ũngĩrutĩra haha rĩ, no atũteithĩrĩrie tũmenye ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Grace angĩona handũ hake handũ ha gũikara, na ona hihi angĩona kawĩra ga kũrutaga rĩ, we wĩ hau mũrata wakwa ũngĩhota kũmũteithĩrĩria. Niĩ ndikũhingĩrĩria ũndũ wothe, nĩ akũheana namba yake ya thimũ, na no nyende tu we mũrata wakwa tondũ nĩ tũnyitanagĩra nĩ ũndeithagĩrĩria rĩ, mũhũrĩre thimũ nake, nĩ njũĩ na ciugo ũngĩmwarĩria, no ko hihi we wanagerera ũndũ-inĩ ta ũcio, no ko wĩ counselor no ũhote kũmwarĩria, tondũ thaa ici nĩ njũĩ mũtwe wake wĩna maũndũ maingĩ mũno, ena moritũ maingĩ mũno, ena machungu maingĩ mũno, ngoro yake nĩ nditũ, hihi no ũkorwo na ciugo ũngĩhota kũmwarĩria, mũhũrĩre thimũ mwaranĩrie nake, nĩ gũkorwo ũmũteithĩtie na njĩra nene mũno makĩria. Grace, wĩhe hinya, ĩtiguo? Andũ acio ũguo maragwĩkire rĩ, ngwĩre ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo augire atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe no magoka gũgwetha na no magoka gũkũrora. Kũmenwo nĩ andũ ti kũmenwo nĩ Ngai, na Shaitani nĩ aroraga njata ya mũndũ, akona mũndũ ũyũ destiny yake nĩ nene mũno, rĩu ageragia gũkũrehera maũndũ maingĩ marĩa mangĩtũma ũkue ngoro,
tondu taru wikitwo maundu no taru uguo wina ruo ni kuri mundu ukoragwo wina bitterness teyo kaigua ni ndina bitterness ru na ndaigua muturire wakwa ta wakinya mwisho ni ndamenwo ni andu aitu mbeca ciakwa ciothe ni ciathie ru no ni ngeyurage Shaitani endaga maundu ta macio riu ugutindikiriria kona-ini niguo akuonie we mundu hopeless no ucio tiguo mubango wa Ngai na tondu ucio tiguo mubango wa Ngai ri Ngai aragwiciria meciria mega na mathayo na Ngai agwika maundu manene ndugecirie maundu moru riu no undu ucio marekire muthenya umwe no magoka gukurora Ngai akurathimite muno tondu ona makuhura na magutunya mbia ciaku ti kirathimo giaku maragutunyire no uguo kirathimo ki hariwe kirathimo ki moko-ini maku moko macio marathukumite makahota guthukuma mbia ta icio Ngai ni agukurathima na ni undu uri ngiuga ni atiriri o tubia tumuroire tunini makoro maku thina waku tiguo Ngai akurathime muno akuhe indo nyingi na magoka gukwetha muthenya umwe na makuherere tiguo Ngai akurathimite uguo we ndukaigue wina thina tondu riu marekire hare hakiri ciao irakinyete na hare ugi wao urakinyete na no kona marakuingataga ume kuu nigetha Ngai akuhe maundu mangi ni thiru ona Juthubu ni endirio ni brother ciake agithii makiuga ni akuite agiikio irima ni thiru irugano riu no kuri athire Ngai athire agikate akimurathima agituika nginya muthamaki no anyita uguo kirathimo giothe kia Ngai gigiuka ri ni hakoragwo na kugiginyana na ni hakoragwo na kugerera maundu ta macio uguo ndukamake ni undu wa uguo urekirio Ngai ena mubango mwega iguru riaku no ko maragwikirie nja niguo nake Ngai agwikire handu hangi hega twiragwo haria ikagio tu hegwaga riu marakuhuraga magiciria we no athira no imagine andu nginya matari na tha nawe matirenda kumenya kana arathire gukua kana arathire gwika atia no mwisho waku niguo kiambiriria kia Ngai uguo ni gukwira wihe hinya na wihoke Ngai wihoka Ngai mundu gwetwo Grace no tigane na uru meherere ona thimu tigana kumahurira riu no anyita na ni njui tukuona njira kugerera mitambo ino na ni njui ni guteithika na muthenya umwe wa mithenya o brother ucio waku no agoka gukuherera Ngai agwikite maundu manene itiguo ndugatindanire nao riu wambe wikare maisha maku Ngai agigakurathima ri kuona maundu mega wahota kuiga ciana ciaku wega nithia to ciana ciaku kagira itiguo ucigira na yesha nicio ciana ne hanu ino cikamenya mundu toxic taru ukoro ni kuri aciari makoragwo me toxic ni kuri brothers toxic no na mangigeria kuonia ciana ciaku ati we wi muru ciana icio ciana ne hano cikamenya na ti mami wakoragwo na mahitia aya nio makoragwo na mahitia ikuringana na maundu maria magukiona uguo ndukamake ngwendo heane namba yaku ya thimu haha nigetha murata witu wi haha ngienda gukuhurira angienda kwaria nawe angienda gugusupport na njira yothe no agusupport itiguo mahe namba yaku ya thimu namba yaku ya thimu ni 0748 91 22 07 mishokere 0748 91 22 07 okay iyo ni urahuthira kwa hindini riri ni ukuhuragira nayo okay atabuga ni 07k 48 91 okay 22 07 okay tago Grace Wanjiru marita maku ma gibande mothe no Grace Wanjiru Grace Wanjiru oh Grace Wanjiru okay Grace okay ni hinda riega na Ngai ni agwika maundu mega niguo Ngai ni agutema njira tondu ni atemaga njira kuria gutari na njira na ciugo icio ndakwirwo make ni magoka gukurora atiguo na riu ndukarire ringi kana ndio at least riu uguo waria uguo ri ni ndoigua uguo warira ni ndoigua ngoro yaku ta yahutha hanini atiguo by the time uraikara ri no aguthia gikuhonagia thii ukihonaga uthii ukirutaga bitterness iyo mburu cio thii ukiumaga but it is with the time atiguo uguo ndio kana he undu ngiuga tutana kirikia kana hihi he undu ukienda kumera kana he undu ngira arata yaitu ni undu uriku ungienda hihi gusupport na tiga maundu macio ndamera no wira na ngoro yani ina handu ya ndikaraho ngimeyaga tuti handu turatinda gucania na haria the way ndirathi ngaikara kuu no kumari na riria tukuona rimwe magakorwo ni turaganira na itio na kunyonithania ciana ciakwa ni ndire mundu riu ciana ciaku macionirie wendo ri mundu macionirie ni ndire mundu no riria ciabatara uteithio ri niguo ciragwo mwena mamu wanyu
tamarĩrie haha for example tuge nĩ makwĩrorera video no mamu wanyu na baba wanyu na brother yaku he ũndũ ũngĩmera nĩ ũndũ ingĩra mami kana baba nĩke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe na tono ni ndarũgamire na inyuĩ ihinda rĩu atũikorwo no ni ndateithia na ndarũgamire ithenya rĩu gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũico nĩguo na tiatĩ kuga atĩ nĩ mũico wakwa thaa ici Ngai nĩ njũĩ nĩ ekũndathima no ũguo mwekire kana ũguo mwanjĩkire aromwona na aromũteithia ĩno ũndũ nguongera brother yaku brother yakwa biũ angĩkorwo no ũnjĩke ũguo no kĩmenya nĩ ndakũrutire harĩa warĩ wakuohwo nĩ wariganĩrwo nĩ niĩ na ũkandirikana. Thank you na niĩ ngũrekeria hau na Ngai wa muoyo mũrathimia arata itũ na nĩ tũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega. Mũrĩ agathikĩrĩria rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani wa Ng'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics, the appointed distributor wa educational resources ta mabuku na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ na mabuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals, seasoned teachers. Nĩngĩkũria na gĩtĩo we wĩ mũciari ũgũrĩre mwana waku mabuku maya, nĩ mabuku mega mũno nĩmekũmũteithia thĩinĩ wa performance na nĩ subject ciothe, Gĩthwaĩri subject ciothe. Na mabuku maya nĩ ta KCSE English paper 1, paper 2, paper 3 demystified na smart composition, top student series ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision. So no ni subject ciothe. Ũngĩenda kwaranĩria naniĩ namba yakwa ni 0725 268660 0725 268660. Nĩ wega mũno na Mwathani amũrathime.